etagwo thayo ne nyonaga andu makejira woka gaucokeria ngatho no arugamire na andu anyu muno matura macio ma Moro na Naikuru. Jamba wa makutano ni arekia kiugo akauga ati andu maga guthikiriria na kwigua muthuri Tinjaga wa Mungai matikanorie hiti iria ikamaria maguru tondu no ukore ringi he nyamu ireka atia. Haya, ucio ni Jamba wa makutano wakia message iyo ngine macharia Karishi macharia wa Kamango arauga ai kurigana uria onete ri thuti Tinjaga thuti tino ya gwikira guthura andu thuti kaba ko gutukania ukumura atia. Ucio gwera ko mutarandi mwire atiriri thuti muthuraga tondu mutiamba kurora ni mundu uri kumurenda ni uria njui ni ati no muthurio andu akia makeu tondu mekuo mangihota kuruta wira uria wagiriire no riwe wathio heo tubia na hau uri ukona thutio neyo njega uri ungiathia mundu ucio o iri akona kaba numiriro onaga kuhembia ni mundu ungitunyitirira rekei tuthie tugacarie mundu kuringana no ria tumui mitugo yake wendo wake hari andu tondu gutire hindi mukaga guthura thuti tondu thuti no ringi muraheo mbia mugathi guthura thuti hingi mukaga kuheo mbia mugathi mugathura mundu uria mundu areyendera tondu mbia ni natonya handu hariku amba wiririre no ririre bururi no ririre ruri rwanyu utanamba kuririra nda. Aya ukiririra ruriri rwanyu ri muthenya wa Juma ni kwari na mucemanio munene muno kuri Thika Stadium wa Azimio la Umoja ngwataniro iria iratongorio ni Mheshimiwa Raila Odinga na ina andu aria a handshake etagwo ya handshake. Andu akiambu ni maheanire mabataro mao kana mathina mao na ngiona gavana Nyoro masaini othe na iratathire kineano ndikana ma Kiambu no mo mamuge kuyu uria uge wija ya Kiambu mabataro. Wega wa Azimio ni atiriri iracera kundu guothe ona gitu na ikuno icerete na no igucera makineagwo maundu o kundu uri arathie ni araheo maundu mariku koguo matiaheirwo maundu ma Mount Kenya yothe maraheo o matura tondu kwi itura rikuragio kahua kuri rikuragio bebe andu akwa bebe na andu akahua ni mari gituka marendia kindu kimwe andu acio mekuhoya maundu tofauti koguo maundu marahoyo na matura no warora ri interest cia muge kuyo tondu ri kwaria muno horo wa community horo wa ruriri ni ire ko thiini wa bururi uyu interest ya mwiko thiini wa bururi uyu ri ni imwe kana tainya ya mbere ni thayo tondu muthugi ko ni mwithukumiri ti muhoi na ndetagira cia kuheyo mwiko ni enda kiri arathukuma kigitirwo ni wonete indo iria tuthukumite kuria ruguru migunda na manyumba na ng'ombe tugitunyo na muthenya umwe na igathie biu andu magathina matari athini na nikyo rona tuyuritie mahoka bururi-ini tondu uria twekirwo ciana citu igithina tugithina ni turenda ithomo cia ciana citu irorwo umuthi ni ukuona murarumire BBI iria roka kumuiganania bia iria muraheo cia ciana cianyu muheo ta andu aria angi na ni mwe bururi wagaitwo ni koiyo toerwo akiga amuhatiriirie twari oro ama no horo cio roro wega uri ungi ni mawira ma ciana citu murore mundu na kuria kabere ciana citu itiaheagwo matiandikagwo mawira mandikanagwo na ukabira maundu macio ni moturenda marorwo muno taruriri. Haya good riu ri Mheshimiwa wa Mungai niki gituma turore ogite gia president na kwina itenge cia magavana na indo ni cia divovirwo ngegwire mundu wetiro itho wakang'ethe utire kindu keigana ta security security ndari kana ni andu mahurirwo Rift Valley kuhurwo bara ya na bara njuru buri ugitura ta wakanaga ndogo ana keike muno ana na ndona na kemakira karai gamera andu aitu ithi na ndumenagirwo rekei tuite haria tukuhita ito no gukwagira tondu anake mathirire aingi biu ni ukuririkana Moro anake mathiete ati ni maikare guku icagi-ini ati ni vigilant makihithirwo na andu a Moro ni moyo uguo moragirwo riua ri mwanake 18 riua ri Moro yaririye muthenya mugima mweri mugima ono muthi Moro ndirathirwo ni horo ucio security riu ni ukuririkana muthuri ugwitwo GG muthuri wale wa bata muno farmer na ri retired army officer makiata kwa itura riao makiumira tondu ni muthuri akiri andu anake mutiuke moragirwo mari andu 28 riua rimwe
undu tocio mutigeciria ati tutiririkanaga ni turirikanaga no kuhanira ni turohanira no kwaga kuririkana niki wakang'ethe tondu ringi twaria turerwo ati you are opening old wounds reke ngwire he kaundu kamwe ngwenda kuga ndekeno twi nawe ngwenda kuga atiri wakang'ethe kwena wiyathi ungirora uria bururi urathie ndagikeno twi nawe na ni tukuhoya thirikari ikorwo ina maitho ukira raia urore uria kurekirwo Ramu ni amarorotirwo ku urore maritwa macio no metagwo atia urore uria andu marekirwo tigania uthome maritwa macio andu acio metagwo atia urore uria kurekirwo Thamburu kuria kuragirwo andu atandatu urore maritwa macio ni ao urore undu uria urathi na mbere Laikipia na aria marathira Laikipia ni ao wakang'ethe no wone hari kaundu gwakuhiria ihinda tariri gaikagio ga gucotha gukuruta mbake Inooro tondu riu undu ucio ngiurona na miaka ire yakwa ndina experience niguo maundu mambagiriria mambiriirio guo ngiririkana kabara kambirie na kuria Miteitei 1992 gagiuka gaikurukite twigucoka gukaigua ke Moro ke Band Forest ke kila pahali undu uyu urorwo ndugakoro kaundu kau niko tondu gutire hindi kungikorwo no ruriri rumwe ruhuragwo na nie kiria ngwenda gukwira wakang'ethe nigetha uthikiririe na muthikiria urathikiririe ni kuga ati Mugikuyu ni maruite miaka mingi muno na Kalenjin Muthamburu na Muturukana ni maruite muno magitunya na ng'ombe na hau mundu wetirwo Pokot West Pokot na mundu wetirwo Marakwet ni maruite muno magitunya na ng'ombe na hau ni kurani ndi bururi uyu mundu ngiuka igwithania andu aya na bururi uyu ni ndarora ruri ugwati ruruite na bururi nikio rathi na mbere na guthina ni Mugikuyu na Mukalenjin na andu acio na mwageria gwika ate wakang'ethe ngwenda gukwira uguo njiguo ni ro kunjigua na ro kwenda kuga ni ndeka profiling ni oige no yo ni ma iria iho muhote kwana maundu murorete wega uguo tigukiuga ndenda gukiuga atiriri wakang'ethe bare iria rwitwo ni Mukalenjin na Mugikuyu ni rete hathara nene muno bururi-ini na andu acio na mangirwo uguo na muture mugani maraiguanire ni marohanire ni maheni ni uhinga mutheri ni njikite micemanio ya muthemba ucio na atongoria mari kuo ajenga wa Karume na mahuruke thayo haria mahurukire na micuki na mahuruke haria mahurukire ni twikite micemanio cio iyo na andu akuma Miru athuri anjuri njeke makoima Miru magoka Moro Embu kiama gia athuri a Embu makoima Embu magoka Moro tugoka ku Agikuyu ari othe na nitwe Mount Kenya yothe in diaspora twacemania Moro atongoria othe mucemanio ari munene tugatungana na mutigaire Biwoti na mutigaire Connell na mutigaire Orendi mama tugatia na andu acio the na tugene tuhanira maheni uhinga riu gakiuga atiriri eka undu kamwe ndarikuo mucemanio ucio warikuo mucemanio ucio ngewa mohoro gakiuga atiri wakang'ethe nigetha ndikie haha wakang'ethe ni ngutura huragira Uhuru wa Kenyatta thurutia ni undu wa kindu kimwe he kiugo aroigire tiga igutinda mukiuga maundu maingi bururi ndungiathwo no andu eri rikio na mundu ungioe na tondu ni turona bururi uyu wahota kuona Raila njugi uyu wahota kuona Raila kurigana kuria thirukite riu mundu ucio na andu riu titari arera gwati Mount Kenya ndahota kuhaica kirima ni kihaica riu ni taragita na iku riu irorete yo nio mugunda erime nie nguhoya undu umwe Uhuru na Raila marikanire Raila atuike muiguithania ambiurie Mugikuyu na Mukalenjin marwagira ki tondu acio mena uchumi munene muno wa bururi makuite na riria marwa bururi ni guthie na mbere na guthina anyite andu acio amere nie ndoka ndi muiguithanio na the president wa bururi na nie korone ni ngũrio andu a Mount Kenya mungieta Raila muiguithania hold on mushimo wa Mugai no wataririo wega muno ati haro ikoragwo Gikuyu na Kalenjin 2013 twaiguana na 2017 twaiguana twaga gutura twaiguaine niki mwaga kuigua niki kirokire gatagati ka ndugu ino ka wiguano uyu kira kiuthukia tondu ndu ucio githe tugo kagiro kiremirwo makiria wa wiguano wa Mugikuyu na Mukalenjin
Andũ acio maiguanaga nĩ ũndũ wa ũhinga wĩrĩri wa Kang'ethe na njĩra hũthũ mũno. Nĩ hinga igĩrĩ. Ũyũ nĩ aramenya ũyũ nĩ aranyungunya, reke nyambe ndĩmũhorerie. Ũyũ nĩ aramenya ũyũ nĩ he kanyamũ ndĩramwĩtia, reke nyambe ndĩmũhorerie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩrĩa nĩgetha ũmenye nĩ hinga igĩrĩ rĩ, na ndoiga ũguo na rũrĩrĩ rwitũ mũnjiguĩre, na mũrore ciugo ciakwa irorotete ku. Nĩgetha ũmenye nĩ hinga igĩrĩ rĩ, mũthamaki wa bũrũri ũyũ na ndamwĩrire rĩmwe haha atĩ mũthamaki aciraga na Ngai. Uhuru no watũtwarĩte kũu. Uhuru ndatwĩrĩte tume kũu. Aca. Uhuru atwĩrire ũkai tũthiĩ kũrĩa. Na kĩrĩa macaragia gĩa kũigua nĩ monire. Uhuru noyo ratwĩrire nĩ ngwenda kũnyitithania bũrũri wothe itanoima gĩtĩ-inĩ. Ndikwenda kũmũtiga atĩ no ndũrĩrĩ igĩrĩ ciraiguana. Ngwenda kwĩra Mũjaruo ũka, Mũikamba ũka, Mũmbaruhi ũka, bũrũri wothe nĩ ũke. Na Uhuru aronania na nĩma nĩguo kũrathire na mũndũ wothe ũkwenda kũnjũria kana nĩguo kũrathire nĩguo kũrathire. Tondũ wega wĩtetagĩre harĩa wĩkĩte wega. Mũndũ ũcio arathi areta Mudavadi. Mũndũ ũcio areta Gideon Moi. Mũndũ ũcio areta Kalonzo Musyoka. Areta Wetangula ũkai tũikare thĩ. Araregire gwĩta mũnini wake nĩkĩ? Mũnyinyi wake hatirĩ handũ angĩhingĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Tondũ rĩrĩa oigire nĩ ekwenda kũnyitithania bũrũri na agĩta Raila, ao nacio angĩ magĩtwo, Raila etĩkire na ihenya na magĩcoka makĩgeithania. Aregire gwĩta deputy nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno arageithia Raila. Hĩndĩ ĩno arageithia Raila rĩ, nĩ deputy waregire kana nĩ gwĩtwo atetirwo. Hau ndũngi wa Kang'ethe ndetirwo. Mũndũ ũyũ nĩ ũrona hĩndĩ ciothe ndarĩ etĩkĩra ngeithi ici orona hanini. Ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũtarenda rĩ, githĩ ndũrĩ nĩ ũkũwigi no no tiane naguo. Na githĩ ndũrĩ nĩ kĩthũri areyonia arona ena hinya rĩu onake no athiĩ wiki. Kana mũtiraga ũguo mũkona mũndũ ũkũira ũrĩa ũngĩ. President ndoigire ndekwenda kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Kalenjin na rwa Gĩkũyũ na rwa Jaruo, oigire bũrũri. Nake ũyũ ũngĩririkana ciugo ciake, oigire ndangĩnyitana na andũ acio metagwo kitendawili. Tondũ korwo mũndũ ũcio nĩ andũ arĩa makorwo mahetwo kĩoneki nĩ angĩonire. Angĩkorwo mĩtĩ ĩno ĩratuo haha nĩ ya kũhũra, reke hũthĩre mĩtĩ ĩno maratua ndĩmahũre nayo, angĩenyihĩirie president. Netĩkĩre maikare thĩ na andũ acio othe moige nĩ twanyitithania bũrũri. He handũ angĩrarutio. No tondũ nĩ agire kĩoneki, na no kĩo ũrona araregwo nĩ andũ, mũndũ ũtarĩ kĩoneki wĩrĩragĩra. Na kwerirwo nĩ Gĩkũyũ tene, mwĩrĩrĩri ndegunaga. Araga kwĩguna rĩu na araga gũikara wega rĩu tondũ nĩ erĩrĩire. Kai mwana wĩna itherĩragĩra, ũngĩkĩrĩra wĩna thoguo githĩ tiguo ũrenda kũgaya thoguo muoyo. Thoguo nĩ gũkũgaĩra indo. Aya, wacira na nĩ maigua. He mũndũ wauga atĩrĩrĩ, andũ marahũrwo kũu wagweta. Wagweta Ramu, nĩ wagweta Samburu, Tigania, na reki pia ndĩkerĩga kwĩrwo. No andũ acio marahũrwo president arĩ ogĩte-inĩ na nĩ aiguaga na nĩ aragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe. Rwamarĩtwa marĩ okugaga kaĩ hau atĩ. Reke njokie hau njuge atĩrĩrĩ. Na nĩ waigua kĩũndoria na mĩheo hanini. Mũndũ gũcario rĩ, arutagwo mbakĩ-inĩ ũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ aragũthĩrwo andũ nĩgetha nake agũthe. Akĩgũtha githĩ ndagũtuĩka agũtha andũ acio tondũ maragũtha andũ ao. Mũndũ ũcio nĩwe mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Ũhoro ũcio wothe nĩ aũneanĩte kũrĩ ma-CID yake, athigani na atuĩria mamenye nĩ amekĩte ũguo. Na ndĩrenda gũkwĩra Uhuru ti kũrĩa mwangĩremwo nĩ gũkĩra ahũre andũ angĩenda. Ona ithuĩ no atũhũre rũrĩ rwake angĩmenya nĩ ithuĩ tũreka mehia. No he ikinya njũĩ thirikari ciothe ikinyaga. Na no kinya kinya ikinya rĩu. Mũndũ atanyitĩtwo na kĩrĩa aiyĩte ndũngĩhota kũmũthitĩra ũici. No mwaka ũmũthitĩre kĩ? Rĩu nake nĩ andũ ake atũmĩte matuĩrie. Tondũ gwakĩragwo rũrĩrĩ rũmwe rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũngĩririkana ũrĩa gwekirwo mĩaka ĩrĩa mbara ĩno ĩrũĩtwo rĩ. Na nĩ waririkana wega biũ 1992 noguo kwambĩrĩirie. Andũ na hau makoragwo. Nĩ ũkũririkana 1992 Kiriku report nĩ yatũmirwo area cia Moro na Rift Valley. Agacaria nĩkĩ ũrĩa gwekĩkire. Na arĩkia kuga ũrĩa wothe gwekĩkire tondũ document ĩyo ĩho rĩ, na nĩ wega mũthome tondũ ndagweta haha gwĩtwo Mũkabira rĩ. Nĩ mũĩ nĩ gwakuire andũ 3,400 mekĩndũ. 1987 nĩ gwatũmirwo another commission ya parliament
ithie gatwirie ningi mbari no yarwo nene muno 1997 ri gwathi atia na yokire na andu 3,200 mekindu aria makuire ungithiuro ri andu acio makuire ni ari kuri 1992 na 1997 ungithio cokio thie 207 208 wakangethe kwa niguo gwaku andu 1,300 ungithie urore ni andu ariku na maritwo menye ni ariku ri no umenye gwathi ungithie urore andu aria ma deportirwo thiini wa bururi uyu ma deportirwo province imwe hakuhi 1 million people nio meherio migunda-ini yao thegio mugai ni kwiyumiriria kunene ndirayumiriria tondu uraria maundu nywereire uraria maundu ndeyoneire Pastor Kihara wa Warufaga ni akugeithia we neighbor yake na arauga ni rwacira wega Pastor Kihara ali kuria Elbagon anakusalimia sana mundu garauga ya mubi aga gufagwo ya mubi aga gwifanga ni gufagwo igafagwo otoria mirothi ifangaga tuthwariga ona kuria mutito-ini rindeke njokie kiuria kiu kia mirothi mwaga tu na etagwo John Corona wanyoike tareke ngwire uguo muthuri ucio ga nega wega na njokerie pastor wa gwitu murithi ni mundu wa bata muno ni Kihara wakwa Kihara ni wakwa ni mundu wa bata muno ni andaraga maita maingi reke nguhe uhoro wa Kang'ethe guku na ni nyoniri ingia no gwatiri itengagire kahumbira twana twayo neguo batengio no gwati humbagira twana twayo kana kambata kangiuka hari nguku niko ingatoka igatagwo na ihenya nigetha gatikatume gacui kamwe gakorwo nja igaika atia nayo bata no guo yikaga ruri rwito thikiriria uyu guo mundu ucio oiga mwivangei to mwaga kwivanga ni mukuvangwo wa mwisho nigetha ngurekereria ucoke na ikuru we wanakorwo ODM wanakorwo gisupport Mheshimiwa Odinga kariki wonete hari Odinga na ugicokia kiure urona ni nako kwega cokia kiwa mugai ngejoke juya atere wa Kang'ethe nie wa mbere Odinga ni mwendeire undu umwe Raila ni mundu consistent mugikana thie bana na Raila mugite mwathie gucaria gucokia ciama nyingi toria twekire section 2A Raila riria twambiririe thabari nake andu ni mahirwo bia muno aingi muno nigetha ma support itikwendwo na twathi kuria Kasarani andu moiga itikwendwo na Raila ari meinire uguo mena andu aingi muno ta amuite akiraito murungi aimanyara andu aingi muno na Orengo urona Orengo ni aruiriire bururi muno mari meinie consistent in that war Raila ndacenjagia athi gucaria bururi kindu arutaga wiro ucio kinya gikoneka ciama nyingi ikioneka Raila ria twaigire katiba eno ni aturangirwe ekerenga tucunje ona ndiri na hinya ona ndina meaning ni twandike igatiba ingi undu ucio kirehe mathina maingi muno na mathina maingi muno aturaga Bomas o Kenya akirwirira kinya twikinya hau mundu tocio rwagirira bururi no koneka mundu ni arwirire bururi mundu tocio rwagirira bururi kinyaga ikagio nyinga miaka igana na njera atiite family yake ri na ni mwanake wa kiriu tondu tugiwa yari gukura kurite miaka ira twa na twa itaga kiriu tugiga tuli ana kiriu riu ndu kuri ana kemana ni akiriu ithio tuli analog twa itaga kiriu hindi yo mundu ucio akeima maundu maingi muno mara haciathi na mundu ucio kona ari okuo na ndacenjagia mundu ucio ni ari kaundu thiini wake na niko turoiga ni wega ni undu wa Uhuru kugeria kurora kaundu kau ge thiini wake karute wira na nikio turoiga ithio aria tumui ati Raila ukabururio we president no umenye urute wira wa kuiguithania yagio ugo horo na ngikohe kaundu tana mera no kimere kwa ndagika igiri nigetha tukirekereria njoro gwa githinjagia na hinda ria kwaria ma mucie na ma muturire na Pastor Joseph Kinyanjui nie kire ingiuga ngirikia gwenda kwira ruriri rwitu atiriri ni kuri hindi ya itheru na kahindi meruka ni muronia ni mwetwa o kamo maitho-ini manyu mwetwa madoa na nui na haria mbere kuma na itina ititumwetirwo madoa na thangari ni muronia ni gurathirwo kinya itura riria kanitha wacinirwo ciana cianyu na atumia anyu muretwo ningi madoa kumura uria mukuga ni muronire undu ucio wagwetwo mundu ucio rarwirirwo anenehe na niwe munyinyi wa muthamaki agirirwo ni gukira ndagika iyo ige he rinturi guku ndukui
ndukoige oguo na ria mukwaria thutha uyu ndikora kuigwa ciugo ta icio ndacokirie akirire no ndu ucio akirara naguo acoka gucokia muthenya uyu ungi andu aria mari mucemanio ucio tondu tiare makimusupporta kuri moka ni undu wa micemanio ri mararie maiyurite nda he kwerwo guo na mune ndari undu aiga wa kutugitira matiararire mari arata Ruto mararire moi Ruto ndagitugitira to mundu ucio aiga guo ni gukunu guo kuigirwo na ndano aiga undu mundu ucio acokire kwaria uhoro ucio thutha-ini ni meciria erirwo cenjai hau undu ucio hari ithu athuri ta ithuĩ na murorage to mundu ya wigitini uthuritwo ngituika niwe ati niwe mutongoria bururi-ini kana niwe uyu tatigukira aria angi nie hakwa wakang'ethe na nie mpererezi njui iyo ni thundo yari ndutane thiugaikie ki ndia kamuti muira tukorete andu aya riu ngirikia ngiuge atiriri otugo ndamwira ati ni kwendea itheru na kahindi merukari ni ngenda kwira ruriri witu otoria Raila aroiga arenda kunyitithania bururi otoria muronie Uhuru Raila aronekire Uhuru athiete kunyitithania bururi rekei turute wira ihinda riri tina marakara turotuthiriirie tunyitane mukareji ni agwika uru aboroe mundu cio agwika uru no ti mukareji wothe wagirwo ni kuruma mubaru ya gwika uru aboroe mubaru cio agwika uru no ti baru ya ciothe njuru mugikuna weka uru andu ri ni itia gukunyita ati niwe weka uru ni ruri rwanyu weka uru andu aya ni twabe turore urumwe wa riu tondu urumwe wa riu guti andu agi makaurehe no ithu tukaurehe asante thengio muno urumwe wa riu gutiri andu agi makaurehe tiga ithuĩ twĩho ithuĩ twĩ muoyo thengio muno mheshimiwa Njenga wa Mungai wega muno wakang'ethe wega muno thengio reke ndereti tukinyie hau no ngũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ kũringana ũrĩa Ngai agũthiĩ agĩtũheaga matukũ na ũgima wa mwĩrĩ nashukuru sana ndakena muno niĩ ngwenda gũcokeria Inooro ngatho muno through you nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrona mũrũmbũyanĩtie na gũcaria ũrĩa nĩkĩ kĩhonia kĩngĩũka gĩtũme bũrũri ũkahorera andũ mathũkũme mbia itonye mĩhuko yao andu mathukume marere ciana andu mathukume mahote guthomithia ciana bũrũri ũyũ witũ wagĩre Inooro nĩ igeretie muno guthie muno kuona nĩ atia gũgwĩkwo na tũkinyĩria andũ ũhoro thengio Ngai anenehe nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji ingĩrai mwĩna Pastor Joseph Kinyanjui mũtwĩre tũgũikara atĩa magĩũka kwaria cia mũtũrĩre niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumagwa